na riu no kurekeria tondu ni tugugitemete njano ngirituguo na tukwaragia uhoro wigie mundu ogwitwo George Muraya uria worire 1998 na George Muraya aciaritwo ota ciana iria ingi na gikororo wega na ni njui ni agithomete na agagikinya o haria agikinyite na ni mundu werutagira wira ngirituguo na ukiona mundu wina ciringi 1998 ri ni mundu wari na kio giake arutaga wira uriku ari na kirabu ari na kirabu aigite mwena uriku mukuru kwa rufanikana kwa jenga kwa ruga all right 1998 ciringi 3,000 ciari a lot of money tondu ndirikanaga tigiti wa kuuma guku tauni guthie kangemi ciari hayo ciringi 10 ciringi 10 na ciringi 15 na mugate oimaga o hau uguo mbeca icio koguo ni mundu wari na kio mutino gicoka ukihanika riu akiambiria gutebeba kimeciria riu akinyiteirwo ka ni twirire anyiteirwo ka ngundo na ni akihuritwo ni andu ni ma mistake aga andu ukona tari kungathia mundu angathia no riu nginya hau tukinyite makanga maria me thiko ici riu ni andu at least Ngai athiete agiteithagia riu gutire cases ta icio ni mathia maka understand makona mundu anga na makamenya gwati uria wi mbere to no guthe mundu ma ena thina one mundu ahuruka na kogu mweteirwo thibitari ni borithi ni borithi ahurire thimu ni mukumugira ni tukimugira na twokari tukimutwara thibitari kwa Dr. Jenga nigetha akimenywo ni Frank Jenga agitwarwo na agikirorwo no hakiri kioneka itiari na thina no ni twaheirwo dawa iria nyuire for about a week na agicoka almost to his normal career agicoka agicoka wira-ini ucio wake no thutha wa ciumia igiri kuma hindi yo ningi githina kiria gikiwacoka riu riria giacokire niguo riu akiurire na akiura na mari na aya mari nyumba na thutha wa gukorwo ari na hinya muingi muno na uru muingi muno ni amakiririe hinya na akiuma na akiura na akiura na makihanyukania nake muno na tondu kwari githaa kia hwaini makiurira na kuu makandara makigera buruburu makigera don home na kuu ndaika mwico matiacokire kumuona agithie akuma hindi yo tutikire twakimwona ringi akatuge no mutino uri ukoraga andu na Ngai witu akiri oro mwega tondu iguru ria mahinda mothe ri Ngai no Ngai riu unjirire we mwena mundu gwitwo Muraya niwe wari munini all right na mutiatiganite miaka mingi uguo ndona mbica we hana mutiatiganite miaka mingi miaka tatano uguo all right acio ni andu arika riu ri my sister mamu anyu eho mami eho na no tumite tuke guku ni tondu ndanahota guka ndangirahotire to tureirwo thaa 3 all right riu ria tugwika ri ndukamakena ni njui kameme-ini ne TV-ini acio ni andu aria arumiriri a thabarira ya njanjo na njira nene muno na wakahoho wi kuria ngabubu ugaithike muno ucio nake no warika riu ri ndenda gukunengera kanya waririe your brother on behalf of your mother ndetiguo waririe Muraya mwire te Murania ni sister yaku mundu gwitwo Wanjiru na miaka one mingi aikoni uratuigua coka na mucii aikohe mundu we kuria Muraya tondu mbica ni gugeikio thiini wa screen ya Kameme TV matwire ndero mwaririe on behalf of your mother all right wabiririe ni Muraya ni nyina wa Kungu na niguo Wanjui kana Jane Wanjiru ni sister yaku na ndiguko wa Kameme ni tondu waku ni tondu woguo worire miaka yo worire 1998 ni tuthiurukite muno ni undu waku kuma hindi yo na gutire handu twakuonire na ni turacokire turagia na mweke wa guka guku gwa Kameme kwandikithia tondu ni tukoragwo ona tugigwiciria ona kuma hindi yo
na riu muraya o hari ungikorwo uri ni tondu ringi ni uratuigua kana nduratuigua na ungikorwo ni uratuigua twina thina muingi muno waku na muno mami ni tondu mami ni akoretwo na thina muingi muno kuma hindi ire wathire no ndakoragwo no hoti no riu ni tondu ni amenyire na ni aturite athikiriirie Kameme ni amenyete uhoro wa guku gwa Kameme na aratutuma na aratwira tuke tondu ndangihota guka guku tukwire ucoke na mucii twakwira muraya ucoke na mucii ni tondu ni tukubataire. Thank you. My brother. Yes. Okigoro okimwarama matiaragia muno. Sasa matiaragia muno. Mwere my brother muraya ine ni your brother. Mundu gwitwo Githiji coka mucii. Muraya ni your brother Githiji tukite kuri ndu waku tondu kuma ire watutigire ni hinda inene muno tondu miaka iyo ni turite tugwiciritie na nginya muthu tutige twacemania kana tukamenya nginya haria ukoragwo na nginya haria ukoragwo ikarite tutimenyaga koguo angĩkorwo nĩ watuona harĩa ũratuona nĩma ũririkane atĩ mũciĩ nĩ mũciĩ na ciana cianyu no igwĩciragia na makĩrĩ mamu wanyu koguo ũngĩtũigua harĩa ũngĩtũigua o handũ hothe ũmenye twĩna bata nawe. Alright. Mundu gwitwo muraya angĩkorwo nĩ ũratũigua harĩa hothe ũrĩ na korwo he mũndũ ũĩ muraya na mbica nĩ njũĩ nĩ egũikũrũka kuma kũrĩa thĩinĩ wa kũrĩa riko rĩa Kameme TV mbica ĩyo ĩharũrũke tukorwo tukiona muraya angĩkorwo nĩ ũratũigua no nyende gũkũririkania your sister Jane Wanjiru Njoroge haha mundu gwitwo Stephen Githiji your brother haha no nyende wĩyumĩrie harĩa ũrĩ na ko he mundu umwe mundu wetagwo muraya no atwirire. Thank you. Riu ndera mucoka na mucii na ni njui mukuru ni arona na nyina etagwo nyina wao etagwo nyina wa muraya etagwo wakaine nyina wao kuria gicagi mamu wanyu nyina wa Karuri akoragwo ku Kangima Mathioya handu etagwo atia Karunge village wa Karuri nyina wa Karuri haria Marunge Karunge ni njui ni uratuigua na ni uratwirorera wira ciana ni ciaruta na ni twambiriria riu we ukuhorera ro hau na tukagie na wasiwasi mwana ni ndire gwite riu ngigwita hindi wengi ugakoira mwana gitiega. Alright Ngai amurathime na mweke wega gatuthie riu na mbere na andu acio angi. Alright, thank you so much. Eno ni tabarira ya njanjo na tuthiete oro wega guku kwa njanjo na Ngai akiri oro mwega ndera gukuririkania undu uria ugwika we ni ugwibanga na credit yaku na mundu aragura na ihenya muno kaundu kahuthu muno urahura *264 hash ndenda uhure *264 hash ugura credit ya gikorwo wa Airtel Safaricom Telcom ukugura credit o ya thimu ora ini orothe amount yo yothe na mathaa oro mothe na undu mwegani atari uraheo 3% discount na oho ndurarihio transaction fee na wagura umenyo mothe we ni uguikirio ni Njeri 1000 bob mothe na bia itaramenyana 1000 bob we urahura ndenda ugure credit kana airtime kuhitukira *264 hash uone go ndenda we weke *264 hash maundu maku makorwo makiri chonjo twi hamwe. Alright, thank you so much. Na ngona message nyingi ngirwo thitima ciekuo mundu gwitwo muge wa People Daily kuria kundu gwitwo Nakuru County uranjira thitima ci chonjo na mundu gwitwo Mzee George Kagima ugeithike muno wewe haria uri nyina wa Wangari ni mwanyitiriire muthuri ro gwitwo Shege nyumba yake ni ndeku no mbica gukorwo ngieterera niguo ndimuonie wira uria twarutire. Asanteni sana and God bless you. Ure you are not live on Kameme TV. Hede yone tutikuingirite. Now we are on. You can confirm that. Thank you so much. Uguo niguo gwenda gukuririkania na oho ndenda wambe wone mbeca nyingi mbeca itaramenyana wacheza sita maundu ni mahuthu muno ngwiraga no guthii ukahihinya ndenda tutwarane hamwe na ndenda we thimu yaku hore
675 hash star 675 hash uhure riu wahihinya hau uguo ni ukuheo option 1 cheza sita uhihinye hare hangi ni ukuheo option 2 cheza na manyari uhihinye cheza na manyari maundu maku megukorwo makiri chonjo ndue namba ciaku nduciikire we uria ukwenda yes nduciikire we uria ukwenda ucoke riu hare amount wikire ki amount ya kuuma gatagati ga 20 bob ginya 1000 bob karibu sana mama na ungeigirite ucoke riu wikire pin yaku we gukorwo we mundu wi mbere thuku muno we kira pin yaku kiri ukuigirira ukuhurura maita na 5000 times ucoke umenye nie ndina ciringi 10,000 na ni ngwambiria gucineana riu we nguhurire thimu we ikare we na mundu wi 10,000 Kenya shillings na mwena uria ungi ni ndona mugeni wakwa na igira wi mwega uhoro waku mwega fiu aya ni ndaigua mundu ungi ukite nake all right riu ri ihinda riria Ngai agubangite muingire ni thaa ici karibuni sana asante wi mwega mwanake kana gwitio ugu muthuri mothe no mega yes riu tondu tukiri otari o marika we mamwe ngwiciria kindu ta kiu riu ri we wi mwega witagwo ni njitagwo Mungai wa Wairimu yes kuuma mwena uriku witu ni Nyandarua kuria Njoroko Weru ward no njikaraga guku Nairobi uikaraga mucii wa Nairobi thank you yes tamakona ithu no guo tuikaraga kuria ni kwaremire niguo wikaga atiriri kwiragwo ciganagira machaku ni gwika atia ni kwehanirira riu na kwi andu maikaraga kuu na makagirirwo wega biu niguo ngitiguo wena yo gokageria mwena uyu niguo karibu sana riu ri my sister wi mwega ni kwega uhoro waku ndi mwega fiu riu ri karibu sana guku kwa Njanjo ndu gwa tabarira ya Njanjo ndi mumiroreri muno ndiendaga ihituke tamakayumaga haha riu we riko riu we ni uraihura niguo na ni una mbere nene ndiagikena ni gukinya guku na gukuona nguonagero TV ndagitari wa Njanjo ndagitari wa Njanjo akiri oyu we haha uguo na no gwikuhihira kuria gwake ni undu mwega muno tukuma guku turi ahono riu ri ni mukire no muretha ati wanjire we witagwo Margaret Nyokabi Mungai Nyokabi Mungai aya nake muthuri utaigetagwo njitagwo Kelvin Mungai wa Wairimu Mungai ogwiciria ingihuthira Mungai wa Wairimu ni ri andu aingi moe ni sawa yes riu ri kuuma kuria nyu mumite ni Nyandarua kana aya itura ritagwo Kirimangai riu ri no urite no muretha turetha my sister uria witu wa Kihinganda Tabitha wa Irimu Mungai riu we mwina mundu gwitwo Mungai ri muri anyina omwe riu ni tutiria nyina omwe na Mungai ndi tata wa Mungai tondu wa Irimu ni we nyina wa Mungai turetha wa Irimu turetha wa Irimu riu ni ndiretha my sister nake aretha nyina kogwo wa Irimu niwe nyina wa Mungai yes na niwaigua Mungai he is very proud araitania na mamu wao Mungai wa Wairimu o hari uri Wairimu ni no nyende gukwira akorwo he andu matagutamburaga hari uri Wairimu he mundu ugutamburaga your son Mungai ne haha kana Mungai tutamburite mutumia ucio ndi mutamburite muno orire ri mwaka wa 2000 na orire ku twaikaraga Ruriye Ruriye ni wahituka Karau no kuria Nyandarua hindi we waiganaga atia ni ndari na miaka 5 nake my brother Stephen Mwangi ari na miaka 3 na gukiugaga ati ni uronania ati ni tatu ria rika ni wona mwaka ucio wa 2000 ndahuranite na Nairobi muno tondu guka Nairobi ndokite guka riu ndokire 1996 okay nigo ndagicokire edo 96 wariki ndai na mwaka omwe ndagiciaritwo ni rwimbo kurekordirwa mbere ndarekordi 1996 ugithukana tugirecord tugicokera ringi 1997 o 2000 ni ndahuranite na Nairobi muno
no anyway tukirio Nairobi thuothe uria wokite rucini thaa 7 na hwaini mucara niki mucara wari umwe riu ri undu uria nguga ni atiriri miaka ino ti mingi na ti minini niguo mwaka wa 2000 ti miaka minini na ti mingi to turaigwa horo wa miaka 23 mutumia ucio orite na ti mingi kuringana na atumia marareha muthenya wa Saturday ni wa monire acio monanite o hindi ya wiyathi niguo moranirwo a Njeri maraikarite hau na sister ciake na Ngai arateithia maronana no ni maronanire amwe maikaraga na gukimana Njeri nake ikaraga na guku Njoro no thutha wa miaka yothe makiria ma miaka 50 ri andu acio ni maronania nikio ngwenda guku encourage mundu gwitwo Mungai ngwire atiriri ti meigi na hari Ngai muthenya umwe no ta miaka 1000 na miaka 1000 hari Ngai no ta muthenya umwe ndio gukiona riu ri mundu gwitwo Wairimu agikiura ni atigire kaiwa brother kau kangi kana athire na athire wiki athire wiki riu ri gwathire ati akiura no riu wakire na mwaka umwe we werirwo ati ni ati gwathire ndaina miaka 5 okay miaka 5 sorry ithuĩ twokĩrire ũguo kĩroko kĩmwe tũgĩkora mũrango wĩ mũcokie baba itũ athiĩte rĩu gwa cũcũ ahetwo nĩ cũcũ ngũ rĩu twakora ndarĩ kuo tũgĩũkĩra baba agĩcoka ithaa rĩngĩ agĩtũria kaĩ mami ekũ tũkĩmwĩra ithuĩ tũkĩrĩ tũtinamũkora rĩu makĩria ya hau niĩ ndingĩkwĩra atĩ ũrĩa gwathiĩte mbere ĩyo tũgĩikara kũu ta wiki ĩmwe na baba agĩcoka agĩtũtwara gwa cũcũ rĩu cũcũ wa mami rĩu tũkerwo nĩ cũcũ no nĩ agĩcokire akĩhurũka nĩ arwarire high blood pressure ikĩmũtoria 2015 baba wanyu cũcũ cũcũ wanyu no baba nake ahurũkire 2004 early asthmatic. Alright, poleni sana. Riu ri koguo ndacokire gukamenyeka na agithi ndacokire gukamenyeka kuria athire ni mwana igwa kamuhuhu kwĩ hĩndĩ cũcũ rĩtwa atĩ nĩ onwo kũndũ gwĩtagwo Njoroko na cũcũ agĩthiĩ erĩtwo mũkawa fulani agĩthiĩ agĩkora mwĩrĩ description no mwerũ ũrĩa egũgĩtarĩirio no tiwe gũikaikaranga na ningĩ akĩrwo nĩoneka Naikuru cũcũ akĩoya magũrũ agĩthiĩ Naikuru na athiĩte Naikuru maita merĩ no ndaigana kũmuona mbica mwĩna ya mũndũ gwĩtwo Wairimu twĩ nayo ndakorwo ndatũmĩra njenga. Alright, gĩtowero nĩ tũkwenda mbica ya nyina wa Mũngai kana Wairimu ĩharũrũke thĩinĩ wa screen ya Kameme TV andũ arĩa mekũrĩa igũrũ agĩkorwo nĩ mwatũmĩrwo mbica nĩ gĩtowero mbica ĩyo nĩ ĩharũrũke. Alright, no wĩkũrĩa igũrũ mũndũ gwĩtwo Njeri Maureen please agĩkorwo mbica ĩyo wĩnayo tũharũrũkĩrie na Ngai agũkũrathima mũno na mũndũ gwĩtwo Kevin yes ndenda warĩrie your mom na mbica ĩrĩa harĩa thutha nĩwe ũcio nĩwe ũcio. Alright, angĩkorwo Wairimu nĩ ũratuona mbica ĩyo nĩ ũramĩona kangĩkorwo nĩ ũrona mũtumia ũcio nĩwe tũretha mũriwe haha sister yake haha gũtirĩ ũndũ njogu andũ nĩ gũcokanĩrĩra macokanagĩrĩra ndundu makaranĩria na mũndũ kaba gũcoka na mũciĩ mũndũ gwĩtwo Kevin yes arĩria your mom umwĩre atĩrĩrĩ niĩ mwana wa Kevin Mũngai ũrĩa watũtigire na maka my brother rĩu nĩ twanenehire nĩguo mami Wairimu rĩu nĩwe tũrenda ũcoke na mũciĩ nĩguo mwarĩrie maitũ Tabitha Wairimu wa Mũngai ũyũ ũrakwarĩria nĩ mũrũguo Kelvin Mũngai wa Wairimu na wathire ũgĩtũtiga mwaka-inĩ wa 2000 twĩna my brother Stephen Mwangi cũcũ nĩ atũire na agĩtũrera na tũkĩgimara na tũkiumagara cũcũ nĩ akwendete no nĩ agĩkinyire ihinda akĩhurũka na nĩ ahoyaga Ngai ndakanahurũke atakuonete no wendi wa Ngai ũgĩkĩka ũrĩ o harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ coka na mũciĩ nĩ tũgwetereire nĩ twagĩire na family my brother nĩ aragũciarire ũguo ũrĩ o harĩa ũrĩ coka na mũciĩ na nĩ tũgũkena. Alright, mũndũ gwĩtwo tata no nyenda warĩrie your sister Tabitha Wairimu wa Mũngai
kana muno andu magwitaga Wairimu wa nyina wa Thairu wa Kirima Ngai. Nie sister yaku Nyokabi nĩ njũkĩte gũkũ gwa Kameme tũrĩ na Kevin tũgĩũka gũgũcaria nĩ tondũ Wairimu nĩ tũkũbataraga mũno na nĩ twakwendete mũno ũhana ta mwana witũ wa kĩhinganda. Ririkana ũkũrĩte tũkwendete ona mami akwendete no ngũhoe wĩ harĩa ũrĩ makinya marĩa wakinyire ũkiumagara Jehova Ngai agũkinyithie tu ũgĩcoka Wairimu tondũ nĩ tũkwagaga mũno. Nĩ kũgĩaga na maũndũ maingĩ mũciĩ tũcokanĩrĩire tũkeyũria na arĩkorwo Wairimu witũ eho tũkenanĩre. No rĩu nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩ ũgũka na ndũkae kũmaka atĩ hihi nĩ wathire ũkĩgĩa na ciana ingĩ ithuĩ twendete ũingĩ tondũ Wairimu witũ ndũngĩatũrire na ciana igĩrĩ. Ũka tu mami witũ na ciana icio tuĩ nacio ũke onacio nĩ citũ na wona woka gũtirĩ thĩna wĩ mũciĩ. Mami akĩhurũka nĩ augire tũgaĩrwo mũgũnda wĩna mũgũnda wĩ mũciĩ na kwĩna nyũmba ũgũka gũikara kwoguo ndũkae kũigua ũritũ wa gũcoka na mũciĩ Wairimu witũ ũke tu tondũ nĩ tũkwendete. Asanti ucio nĩ Wairimu na thank you mũndũ gwĩtwo Njera ũrĩa wĩkũra igũrũ no ndĩmũcokaria ngatho. Maureen, thank you so much bicani yoka. Asanti, God bless you. Na ndone mameona rĩu rĩ ngwenda mũcoka na mũciĩ cũcũ wanyu Mũngai wa Njĩra ate ahoru nĩ ahurũkire 2015 2015 July, yes. All right. Rĩu rĩ ndĩna mũcoka na mũciĩ mwĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ akũrehe Wairimu nĩguo nĩ kũmũrehe kũrĩa mũndũ wathe aremagwo rĩ guoko kwa Ngai gũkĩhotaga guoko kwa Ngai maandĩko moigaga ti kuonju no kũhota kũhonokia. Koguo ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ngagwĩta Mũngai nego akĩrĩ riboti njega nduga amen amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo tata nego. All right, rĩu kũndũ kĩrĩa ngwenda wĩke rĩ rĩu ndenda wĩikare na wĩtĩkio nego ihoya rĩrĩa ũkũhoya Ngai kuma na ũmũthĩ ũmwĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mbara cia kũu nĩ wacioya nĩ ũkũndehera mami nego ũkwamũcokeria ngatho tu nego atiguo tata ũkera Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũrehe mwarĩ wa maitũ mũno Nyari my sister angĩcoka tondũ arĩ mwana witũ wa kĩhinganda agũkĩoneka Ngai akĩrĩ hinya Ngai nĩ igwe na tũhingĩrie amen. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mũngai yes ũikara mwena wa Nairobi nĩ njikara gũkũ Nairobi kuohũranagĩra na maica nego rĩu niĩ ngwenda rĩu ũkoigaga ta hiti hiti oigire atĩrĩrĩ maũndũ nĩ merĩ nego rĩu tiga marĩa marirwo matatũ maũndũ nĩ maigana mambo nĩ mawili ngone kana ngake atĩa kana ngone yes we ndona weka kahikogi ngone kana ngone nego gũtirĩ rĩu atĩ kuma atĩ ũtarĩ kĩndũ yes no kainũkia itaha nego thank you au nĩ hega ũgũgĩthiĩ kũhũra hustle ĩrĩkũ I'm a journalist by profession ndambĩrĩirie gũkũ no kwa ihinda rĩrĩ ndĩraruta na sports betting company yes hũrana na maica biũ nego mambo ni maũndũ nĩ merĩ no rĩu kũrongereire kĩrĩa gatatũ tondũ rĩu maũndũ magatuĩka matatũ Ngai amũrathime. Asante na mwĩke wega na Kenya Power rĩu mabihĩvĩte wega ũmũthĩ nĩ tũramahete warning ira tũramwĩra mambo ni matatũ mũthiĩ wega ngũmwĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no geithie your brother ngũmũgeithia. All right, thank you acio nĩ family ya Wairimu ũrĩa worire 2000 mũndũ gwĩtwo Kelvin Mũngai na mũndũ ũgwĩtwo Margaret Nyokabi ũcio nĩ sister yake na maũndũ no mega no tũthiĩte oro wega ndĩrenda tuoye ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere no nyende wekĩrĩ kĩrĩa gwĩka ũhũre star 264 hash ndĩrenda ũgũre airtime mũco ndĩrenda ũgũre airtime na agũra airtime rĩ ũmenya niĩ no ndĩrĩ gũikia gĩkĩngĩ tia kũndũra ũru niĩ ona ngũkũnengera wĩkĩrĩre pin aya tondũ arĩa angĩ tũgũke maikĩrie wendega gũgũikĩria rĩu ndĩrenda ũhũre star 264 hash wahũra star 264 hash kende matware na rieng hau nĩ hĩtĩtie star 264 hash kamũithia guest ũcio okĩte coke rĩu ũcarie niĩ ngũgũrĩra my number ũcoke rĩu wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo amount coke we ũrĩe mũri ũga confirm na nĩ ũraheo 3% discount no ho ririkane ndũkũrĩhio transaction fee
gukorwo we mundu wi chonjo transaction fee ndokurihio ni mundu igura mari wa ithe witu hau ikirukiro gwika kura star 264 hash ugure credit yaku no ugurire Airtel Safaricom no ugurire kindu gigwitwo Telcom no gukorwo we mundu ukiri very karibuni sana mwene horo no all right aya ndenda riu magibangwo ni muthoni to niwe mubangi wa andu woma all right aya nyina na ithe wa Stephen kuria Stephen Moore Kalonzo of Moonlight Githurai ne we andu acio twarehete haha ni ukuririkana kana karenda kuria Moore kana kau unfortunately turakorire gega kuo na ni njira ya kuragwo agacoka akarehwo hakuhi na nyamu ino septic mukuririkana mutumia na muthuri ura mokete haha kuma Githurai na muthenya wa Wednesday na turenda gucokeria ngatho county government of Kiambu itongoretio ni His Excellency wa Matangi ni twa kwehoire to gituma mundu gwetwo mheshimiwa Nugari na uraigwa ihoya na ni ura you offered a bus and your transport na maundu macio mothe ma mathiko Ngai akurathime na agwike wega riu he mundu witagwo Menyamu Motors riu ina kiria garage yake kana showroom yake itagwo Menyamu Motors ri koragwo kuria Kenyatta Road na mutumia wake kiria aketagwo no kiria no fan witu no Menyamu rida kugeithia muno niwe witagwo Menyamu gitau wa Menyamu wiki no kwena maritwa maingi muno riu na ndikwamba riu no riu ni Menyamu Motors wenda bioki ukagura hau na koguo governor Ngai akurathime na gweke wega asante sana na ni njui ni tukumenya Ngai ni aguteithia tumenye no woragire mwana uyu haya riu ri murega karibuni sana asante no mbere yo nyamba nguririkania ugundi na mbeca itahana ko to ni rai haria kirathathi kiria ki haria kiyurite mbeca ni cashman ndukagerie gutikagerie guka mundu uguka mwena uyu riu ici ni mbia na witikia riu ni ndina cio ri we wacha kuangalia riu atugwika ri ukuhura uguthie gwa cheza sita uhure star 675 hash kaundu kahuthuria ndenda we wone mbia wewe chalo wacha kuangalia hapo riu ucoke haria ucagure option 1 cheza sita ni ugucoka heo haria chagua nambari zako cheza na manya ugucagura cheza na maninyari weka uguo tu ugakorwo we bia iguru ni weka uguo ugacoka ugacagura namba ciaku cia munyaka 6 ugacithombocania haya riu kumanagia na ucoke wikire gatagati ga 20 bob ginya 1000 bob no ucoke riu we wikire pin yaku kiria ukuyigirira ndirakihura maita na 5,000 waigirira kibao gakunengera 100 o rimwe na ndo manyanagio gukuna gutiri kundu makundwara gutiri kundu megututwara twina ndakunengera mbia no ni tondu wa guthaka uguo tu ni undu wa kuga cheza na maninyari my friend ndirakemberia ukunengera ciringi 10,000 guge kwambura 10,000 Kenya shillings akirehega alright tuthie mwena uria ndinagenia kwa me haha na karibuni sana wewe witagwo ndukamakane gukuria ringi ndekereu nyambere ni undu wa record citu mujire kuria mumite na no muretha twamberie nawe riu we hau njirire witagwo Alice wa Bui Bogua ucio ngene ndetagwo Janet Njoki wa Muigai mundu ucio roragire kana kau kana cio maroragire kana kau just imagine kana kanini ga thukuru karia twata aciari akomoke marakoragire mathie marakagira handu septic-ini na maragethie no ni karekirwo postmortem niguo tukimenya ni atia twagethikithia postmortem na tucoke ni njui ruhonge rwa uthuthuria DCI ni megukorwo magituteithiriria
tumenya no wekire giko kau kia unyamu. Just imagine. Askari yake marare ha like 3 weeks ago. 2 weeks ago. Tiano ni waririkana. Etagwo mua. Riu ri inyuĩ na inyuĩ mũkĩte gwetha ũ? Ithuĩ tũkĩte gwetha sister yakwa. Orire inyuĩ mũrere twambĩrĩrie your sisters kana? Niĩ nĩ mũkũrũ kũrĩ airĩtu. Ũgakorwo ũyũ nĩ wa kerĩ. Ũrĩa tũkĩte gwetha nĩ ũrĩa kĩhinga David. Na mumĩte mũciarĩirwo itũũra rĩa? Tũciarĩirwo Ikino. Nĩ ũguo. Ikino nĩ Kiambu. Rĩu koguo ũyũ ũrĩte etagwo atĩa? Etagwo Mieri Njeri. Mieri Njeri. No ũrĩire kũndũ gwĩtagwo Buruburu. Kũrĩa twarĩ na gĩikaro mucii. Kwarĩ gwitũ rĩu. No nĩ tweherie tũgĩcoka mwena wa Ikino. Mwaikara Buruburu. Buruburu ya Ngong. Buruburu. Etagwo Buruburu. Ĩno ĩngĩ nĩyo etagwo Buruburu. Rĩu rĩ Mieri Njeri rĩ orĩire kũrĩa Buruburu. Na tũroiga nĩ mwaka ũrĩkũ? Orire 208. 208. Okay. Ena arĩ na ũkũrũ wa mĩaka igana? 23. 23 hĩndĩ ĩyo. Arĩ o mũirĩtu mũgima. 208. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩoneka. Na rĩu rĩ nĩarĩkĩtie thukuru? Nĩarĩkĩtie na erutaga wĩra wa saluni. Akĩndanaga saluni. Alright. Rĩu rĩ mũciari wake ho? Aca matigĩte twĩ tũnini. Rĩu twamarerire twĩ tũnini gatigĩtwo kena tha. Koguo mũkũrũ akuĩte tene? Tene mũno. Akuĩte 1987. Koguo we nĩwe rĩu ũkoretwo ũkĩhana tarĩ we rĩu mũciari? No baba arakĩrĩho agĩcoka mũirĩtu ũcio witũ ũra akĩnyitwo nĩ akĩrwara agĩka atĩ agĩkua. Aikarire mĩeri 3. Kana kora aikarire mũirĩtu ũra mĩeri 3 akĩhurũka ũhoro. Rĩu rĩ na ithuĩ tũkũratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũrwara kana akue nĩ tondũ wa mwana ũyũ ũgwĩtwo Mieri Njeri na nĩ akuoneka. Amen. Mbica nĩ muma nayo? Alright. Mbica mũthoni nĩ egũkorwo nayo na nĩ njũĩ nĩ gwĩkĩrĩtwo kũrĩa igũrũ no nyende mbica ya Mieri Njeri. Nĩ Maureen ũnjĩtĩte Maureen? Mũthoni ndoiga Maureen nĩ Maureen wĩna mbica ĩyo kũrĩa igũrũ nĩ egũharũrũkia. Tia kũnjigĩra niĩ ndingiuga Maureen. Na kana Bobo kana Maureen tũharũrũkĩrie mbica ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Mieri Njeri. Ndĩra we nĩwe ũrĩa? Nĩwe ũcio. Alright. Mũndũ ũrĩa tũretha nĩwe ũcio Mieri Njeri na ĩkorwo nĩ ũratuona Mieri Njeri nĩ ũrona mbica ĩyo yaku kana he mũndũ ũĩ Mieri Njeri mwĩra nĩ arethwo gwa kameme. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ macokanĩrĩre the family. Ti ihinda rĩa andũ gũteana, ti ihinda rĩa andũ kwamũkana. Hapana. Angĩkorwo we nĩ ũranjigua mũndũ gwĩtwo Mieri Njeri cokana mũciĩ. Rĩu rĩ ngũnengere kanya we twambĩrĩrie na ũyũ mũndũ gwĩtwo Janet. Ndĩtiguo Janet tarĩrie your sister na ciugo nini mũno ũmwĩre mwe ũgũ kwa njanjo na rĩu mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ acoke na mũciĩ na mwĩre na mũthee nĩ ahurũkire rĩu ndageterere maũndũ mangĩ mahanĩke. Ndĩtiguo? Alright. Niĩ njĩtagwo Janet Njoki, ndĩ sister Njeri, Mieri Njeri. Ndĩrakwarĩria wĩ harĩ ũrĩ ũcoke mũciĩ kuma 208 nginya rĩu nĩ tũgwethete mũno na tũtirakuona. Baba witũ nĩ ahurũkire mweri wa 209 na misi nĩ ahurũkire na brother yakwa nĩ aracokire arahurũka. Tũragũthaitha ũcoke mũciĩ nĩ tũrakũmisi. Ũicoka mũciĩ onokorwo wĩkũ coka mũciĩ nĩ tũgũkwamũkĩra. Niĩ nĩ ndahikire na nĩ ndagĩire ciana na acio angĩ othe nĩ makũrire na nĩ anene. Coka mũciĩ tu my sister. Ũguo Njeri coka mũciĩ. Na andũ aya nĩ moimire kũrĩa Buruburu
na no njaririe no nguonie kuria mathire mwena wa Ikino na Alice Wambui onake akiri haha ni your sister uria mukuru na ni akurerete riu ni ihinda ria andu macokanirire akoni na njigua Mary Njeri cokana mucii Alice Wambui ariria your sister nini ndi Alice Wambui muiritu uria wanyu mwendete uria wakurerire kuma wi munini ugiuka ugitungata ciana ciakwa ihoya riria ingikuhoya Njeri gugikinya ma nitwakuhitiirie uturekere ni tondu nitukurekeire ucoke mucii no ucuthiri ukohe mundu itura riu hari urimu akuire nituragucaria oko ni uthikagiriria uturorema uria matuyuirwo ni kieha kiingi muno tugigucaria nitugucaritie kundu kuingi tugathie mochari tugathie borithi tugathie kundu kuingi muno Njeri iguru riaku ni tondu uria tukwendete mami atutigire turi muri anini muno na nitwakurerire na gukinya haria wakinyire tukwendete oguo tu ni wega Njeri we hari uri oko ni kuhika wahikire uri ohana unoka wena ciana cigana Njeri ma nitugwetereire ni tondu nitugiikete ihinda inene muno tugathinika kinya ciana ciakwa cikanjuragia Njeri athire kumamu murega kumucaria ndakuhoya tondu Ngai ni ekagana ni ahingagia nituramenya tukiuma guku tugukorwo Njeri uyaritie uguke guku kana utucaria uria ugutucaria na nitugukena ni tondu waku Njeri ni tondu nituthinikete baba athinikire aturaga ariraga acuthagiriria rumu yaku atara rumu yaku uria yaikaraga na uria wamigete na uria muikaranitie nake acuthiriria kaigua kieha kiingi muno amenya ati nduri hindi uri wamuma na thutha arakuire agiugaga Njeri angigoka tukamunyita uria hana na tutikana muthinikanie ndakuhoya Njeri hari uri wiruturure onako ni twakuhitiirie uturekere na ithuma ni tukurekeire oguo hana uke ni tugukena Njeri Mary Njeri your sister haha your sister Mariere Alice Wambui na Janet Joki he Njeri cokana mucii ni tondu mundu ni ekaga ngero ni ageraga ngero atekumenya baba wanyu ni akuire 3 months wathie ni njue wari munini ndwari na umenyo cokana mucii uka andu ni gucokanire na gutiri mundu wina uru nawe riu ririra mume nini wira ni tukuruta ithetiguo tukuruta hamwe na inyue na gutiri na nduru tukamwetia ithu turuta wira ucio free of charge mutikana horo thimu ni mundu kumwira ati anga tutumire anga ki ati anga maguta anga magari apana na ithuĩ twanona Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũtũrutaga ithetiguo rĩu koguo ithuĩ tũkwenda kũruta wĩra ũcio nginya tũũrĩkie na ithuĩ Ngai atũrathime ndenda tumĩre oro hau na mũngeithanirie Ikino Ikino gũikaire atĩa na Ikino nĩ gwacokire gũgĩkũra na njĩra nene mũno Ikino na mũgĩthiĩ mũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo referee mwenyewe ithe kona supermarket hau muthi mũngeithĩrie na mũgeithie mũmiatu wake akoragwo hau mũmiatu wake amũgeithie mũgeithie mwire nĩ magaithio nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo ĩni twakena muno thank you muno haya nĩ ũguo wĩra nĩ twawanjĩra mũtikagĩa wasiwasi aca Ngai ũrĩa ithuĩ twĩtĩkĩtie ta makana nĩ arutaga mawĩra ma hinya mũno ta rĩu Saturday atũgegirie mũno andũ moranĩtwo mĩaka-inĩ ya 60s na kũu ũguo ithe ndonire atumia acio ndakwĩra marĩrie na mahoire na thiomi andũ acio marĩrire na nĩguo ndeyũmĩtie niĩ ndoigĩte niĩ ndigũcokanie kũrĩra rĩu tamaga rĩu ndakorire rĩu nĩ nderĩrire Charo nake akĩrĩra mũcwagĩrĩra banja make maitĩkĩire cai na cai ũcio ndawĩitire athire ona mbere naguo oigire maithori ndamũria mũcoka kũnyua cai wĩna maithori akiuga maithori maya akĩrĩ makwa rĩu mũrathimwo mũno na Ngai amwĩke wega all right amen nĩ tũthiĩte oro wega mũndũ ũgwĩtwo Mũco na muthoni no arathi na mbere ndika nĩ aracoka kũigua Charo mũndũ ũyũ ũrĩa ageretie thikũ ici
She's becoming one of our great, our best presenter in Jesus' name. Amen. Amen. Na mso heka udu karahanikire wiki ino reure kwera gwatiriri news guye gero mamudu yoti news twe hamwe mso kwera gwariri guye gero mamudu ti news mamudu agero maguine gutwikaga news hena ndetwera hanikire mso guku bururi wa Kenya ndikane muranga kandi kukuguo muiretu ndikane wa miaka 20 agana kenda ni marari na ndugu ni maratu engaged na mwanake o munini ena miaka kido 24 25 na makire na tiriri ithwe toti matikatu wa mata jaya kihiko o makona na hidira makahikania na maraiguanira no mwanake ni aracokire uthikerie rugano wega mwanake ni aracokire arathie kwe muiretu nyumba ya muiretu na ate muiretu ni aracokire aramuhahama mwanake uyu ke mwiri na mwanake uyu araigua ni araiguire uru muno tondu ni aratuire matanja yake hiko na tiguo wari mubango wake na riu ni arakiuga ati ni arahiteirio na ni akwenda kihoto giake gikiatia gikinyirwo riu kai uguo niguo gukihana riu ndeto icio dio ni ata gukihana no nake mwanake uyu ri mwanake uyu nake haru ni arakihititie riu mwanake muiretu ni uthia kwa mwanake ti mwanake uthia kwa muiretu ni akunidi agwake na men's conference ni ucio ni aria magakorwo magithambia indo na mathikiririe maturitie maru tondu ni araconorithirie arume uguo niguo gukihana mso oho ningi ni kuracokira ningi mso kwena maritwa mangi kamuiria tiangi magiukite maritwa mokite maingi muno na ni agikorwo na ngaiguira andu syllabus ino njeru ya wendo ni irathie na ihenya muno tondu ndatigiriire twembe sweetheart riu ndacokire gukigua ati mpoa riu ningi oima mpoa kuroka permanent imperfect ningi riu haracoka ningi performer msheka riu agikorwo we wetereirio nduri wetwo nginya mbi kaundu gaka no gakurehere stress na ndukareke kuhure depression we weterero ugu ni syllabus ino njeru iroka itengerete muno riu we kindu kirio gwika we aiko nduri uretwo maritwa ma muthemba ucio ni ukwendwo wina right ya ku demand na ko ndwina mundu wa gugwita maritwa ma muthemba ucio riu tutieni ata tugukiuga no ngari we wita gwatia ti uguo ndoria we riu ri witagwa mundu waku gwitaga atia riu agirirwo ni kuri new riu ni ria expert kwaja sweet ni athirire riri ni athirire githurano kia mbere ndaigua nginya riu na riu ni ria 19 icio ciothe riu we ni gwitwo mpoa performer verified msheka msettling mhewa na ni kuri permanent na ni kuri ugioretwo riu opposite ya permanent ni temporary riu wewe wewe permanent I am valid ni kuri invalid na invalid ne urora mtamu niguo gitoro roiga anyway akondo ruretwo maritwa ma muthemba ucio na wena mundu wa gwitare you have a right to demand na akondo na mundu ri iratiri riu mugacemania kuratwika andu magacemania muthenya wa Friday mahoya inyi mutari mundu wa kumwita mwe riu murie Ngai kiuria twarikio mure Ngai tukunyaririka nginya ri mwathane uthii urie Ngai kai rubaru rwaku rwanyuirwo thubu mwari wa maitho kawake na atia nguga andu mathima hoya magetie mbi andu maracemania Friday no ni mugutumirwo ka message kuria ugacemania na patron wanyu ni gitoero
Rĩu ithuĩ nĩ twarĩkia ũhoro ũcio. Na ũkĩrora harĩa mbica-inĩ Nũngari ena kairĩtu very beautiful, na kairĩtu gaka nĩ kairĩtu gaitũ tũthomithagia, na kairĩtu gaka nĩ kũra kũrĩte tũgĩkona tabarĩra-inĩ ya njanjo. Mũndũ gwĩtwo Nũngari na tarehe namba ya kĩrĩa. Kairĩtu gaka tũgathomithagĩria special school, na thukuru tũrore rĩu nĩ kwambĩrĩria twambĩrĩrie nĩ tũtiũĩ atĩ kwenditi ihana ũũ, no rĩu at least nĩ ageretie mũirĩtu ũyũ ena maũndũ maigana ona egwĩkwo. Cũcũ wa kairĩtu gaka we mwega nĩkĩ gĩa wake na ũguo wothe no nĩ mĩtheko nĩ ndawa. Nĩ kũrora ndungata cia Ngai ũrĩa iherithĩkĩte ciĩ ciki ta kĩara gĩkĩ gĩa signature. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ kairĩtu gaka rĩ nĩ wonete ũtiganu mũno? Ena ũtiganu tondũ nĩ njikaga rĩu ngĩkamũhũrĩra nguo nĩ ahũragĩra tene ndaramenyaga gũthiĩ bata mũnene bata mũnini akorwo nĩ irio ndũngĩramũtigia nyũmba ĩrĩ irio kaba atigĩarĩa ciothe athiaga hau akomete ta ng'ombe kĩoro. Ũmũthĩ ndekaga maũndũ macio na ũngĩikara ũmũtige na nguo hau rĩ ũkora cikĩrĩtwo kĩraĩ-inĩ ikĩhũrwo nĩwe ona ta harĩa arahũraga iraraga thabuni iratiganio irĩ hau tondũ ndirarĩ hakuhĩ. Kuguo nĩ nyonete ira mũndũ maracaragia nake aramwĩra mũthomere ũrĩa athomaga cukuru auga mbũkundu nginya mũico. Mbũkundu ici ciagwo nderwo mũirĩtu nĩ agĩrĩte nĩ egũthoma. Rĩu na ndĩranegenaga hwaĩ ngera tata we mwana ũkorwo nĩ aingĩrio cukuru mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire angĩrĩ mbere nĩ angĩramenya nginya kwandĩka rĩtwa rĩake na maũndũ na nĩ egũkũinĩra ko nĩ nyĩmbo cia kĩgoco ũrĩa igua redio kĩina nĩ aratwarana na rwĩmbo rwa Gĩkũyũ. Getagwo atĩa kairĩtu? Mĩrĩ Mũthoni. Mũthoni sasa Ngai ũmũthĩ akĩrĩ sawa uko aje? Utanisalimia? Fanya hivi. High five. Haya, afanya hivyo mbona yeye anataka flying kisses. Wewe sawa. Nĩguo rĩ koguo tũrĩkĩrĩrie gũthoma. Nĩ ndĩona rĩu rĩ ndihotete kũmũnenga indo cia gũtuma nyone kana nĩ aramenya gũtuma. Nĩ gũtuma nĩ ndonire nĩ aratuma. Rĩu tũcokerie ngatho mũthikĩrĩria wa Kameme nawe ũtũrũmagĩrĩra njanjo-inĩ nĩ tondũ we nĩwe ũrutĩte wĩra ũcio mwega na Ngai arokũrathima harĩa hothe ũratũthikĩrĩria. Mũirĩtu ũyũ tũmwĩtaga kĩrĩa Mũthoni Kamso nginya atuĩkĩte mũndũ romantic mũno. Aya ahora Nũngari peki anenda ngĩũra njenga nĩoĩ njenga nĩ kuga ũru nona nĩ amenyete gatagatĩ nĩ amenyete njenda akamenya hena andũ rĩu rĩ niĩ ngwenda gũkwĩra mũndũ ũyũ nĩ agacoka atuĩke kĩndũ gĩa bata mũno na kĩrĩa gĩatũma tũmũrehe nĩ tondũ nĩ tũkwenda ũteithio wanyu acoke thukuru no nyende ũtũmĩre namba ĩno yuma rĩtwa rĩrĩkũ ĩrĩa heanwo Mĩrĩ wa Njirũ Njaũ. Aya niĩ ngwenda wĩkĩre nĩguo tũrĩhe tondũ kũrĩa ngwĩcia twĩna thirĩ ũgwĩkĩra 0723 33 19 19 nĩwe yo 0723 33 19 19 ĩyo nĩwe yo 0723 33 19 19 akĩrĩ guo 0723 33 19 19 na nĩ ndonire thukuru ici cia special nĩ very expensive na tũroragia tũngĩhota atindĩke mwaka ũyũ wothe arĩkĩrĩrie wega rĩ githĩ mũndũ ũcio tũgakorwo sawa nginya ona agĩkorwo rĩu agĩka atĩ ona mwĩnake rĩu tondũ maũndũ marĩa twendaga bundithio nĩ maũndũ marĩa basic ahota gũikarania na andũ na no mũtũme nginya handũ ona no mũtige handũ githĩ tiguo na waũrwo mũrigo ũcio ũkwĩra andũ aya atĩa no ngatho ndenda ũmere magũteithĩrĩrie makũnyitĩrĩre nĩguo tũhote mwana ũyũ athome hau angĩatigarĩte ta mere niĩ ndenda manyitĩrĩre ndenda rĩu mere manyitĩrĩre wa mbere njokie ngatho nĩ hau mandutĩte na hau manginyĩtie manyitĩrĩre nginya mũico wahota kwĩĩkĩra ũndũ biũ
na hote gutuma kindu angihota kingiumaga mbia na nitashukuru neguo na ndera uingire thiini wa thimu ya mutumia uyu 0723 331919 0723 331919 just put a smile thiini wa kairitu gaka na shushu wao abe athome niguo at least mundu uyu akorwo mundu ngota kwirugamirira nyina thoire ku hindi erigite guka gwakwa no kiria tari kindu no katari kindu ni ndigie na ndakingatagwo ngimura mwana ni arenda gucoka cukuru no menye ni woreka shopping nderuo ni ngwika ngaithie ndi nakuja ndukamake rugano ruru rwa ritu witagwo muthoni rwari rugano runene no riu tondu ni twamuonire na riu hakuhi ena shushu wao kahe tuonire kahe niko tuonire na kahe kau gesawa uria tuthiete no riu msona nona nake ni agirite na muthoni ni ndonanga ni kudil na andu aya tiguo all right riu kaire tuga ndenda riu tugatindike na ni njui ni ngai ukuhete uhoti wa gwika koguo ngikira kindu kiria wewe nakio mundu wa ngiri igiri wa igana matano kiria kuona ikira thiini wa 0723 331919 niguo tumenya ni atia na ungihota gwika uguo ni tukuhota kunyitirira mwana uyu na ciana o iria ingi ciari haha muthenya wa Saturday tondu thitima gutiakiri ni gwathukire o rimwe no tukwamba kudil na uyu cucu ure ndenda wewe yumiririo ro uguo na he gitumi nditiguo he gitumi gatumire ngai arehe mwana uyu hana uguo twemwe nego kungaithaniria na kuria wanjeri uikaraga ku mwiki riu ri wendagia ki gutiri ndujikana kurima na riu ri wanjeri no wendie waru chipo wina kanyamu ga guthondeka waru ndire ndatinangagia na kahiu ndoiga atere wina undu ungika tau kwa muhiano ingiona waru ngoni emwe he undu ungika nacio no twethe handu ha kurugira ina mundu agakugie ni uthie uge hau ene ho kurutira wira MCA wanyu ni uriku tako Samora tukana tako mwaura ndi tuamenya rima cio magwitio ni mutumenyaga etagwo Samora ni njui ni ratuigua tha ici all right mutumia no nyende ndakagio onio handu na Samora tondu ni njui ukirwo mundu mwega ri jetha tumanya ni atia no he my cousin witagwo Mzizi tumwe ni my cousin my cousin witagwo Mzizi ni ajirite atiriri no akuhe waru ngoni yemwe ukwende kareho ri oyegere ho bata ni menyerere gwika ati yareho ndigwetha handu ni ukururumia aya Mzizi ni njui ni urajigua Mzizi wa waru aya riu ri ndenda mume no ngari karage goita aya ni uguo mso ni uguo aya ndenda mume cucu riu ni njui ni tukumuriha ni tukumurihira ino ina riri ina ini hani no reke ngai tuibe sasa tuibe dance sikubebwa ni kudance tugoshe tugoshe acha tuweke na mwiritu na mwiritu uyu ngai ni amutaithitie na njira nene muno acha tuibe agikwendiria atia riu nego au ona na gukundenda kununda rĩrĩ akumuona ebu tuibe ningĩ no mie nĩ mendete ona kwendu ngona nĩ mamu wao Oyo ni muthenya mweru muthenya munene
gutire mondo wanawona otiga wenga. Thank you. Tugukinyia hau. Aya, tugukinyia hau. Gathiaga magituika over excited ni uru. Aya. Riu renda tuthie riu. Agikena ningi muno, ningi ni thina. Okay, riu kura ndenda we wike ugutuma kiria ugutuma niguo tuhote kumurihira thukuru. 0723 33 1919 0723 33 1919 iyo ni kuuma mere wa Njiro Njau, cio ni cucu wao, na at least ni tugeretie na ciana ici koragwo na maundu macio ma dyslexia na autism ni kuri no mateithĩrĩrio na magire no twaririe thirikari korwo guthie na mathie na mbere na guthondeka irathi cia icio cia ciana icio special ndetiguo mundu gwitwo gitoero na garwimbo rwaragane rwa mucika muno tondu ndona atamburukia guoko orenda kuina na mundu gwitwo gitoero na wewe ndenda wewe ikenda wigire thiini wa cheza sita hore star 675 hash star 675 hash usagure option 1 cheza sita ucoke hari uthie option 2 cheza na manyari uhihinye ucoke usagure namba cia kusema nyaka ithathatu wikire riu gatagati ka 20 bob na ciringi 1000 kumanagia na hau uguo riu wikire ki pin yaku na ni undu wa gwika tu cheza ni undu wa gucagura cheza na manyari ndakuhe 10,000 Kenya shillings ndakuhe ndagika 5 peke yake ukorwo webanga no riu ngwambiriria kumane ne ngwambiriria na benengere mundu wa mbere umwe we agikorwo ni ugwikite undu wa muthemba ta ucio we riu ni we ndirenda gwika atia we ni we ndirenda riu kwambiriria kuhurira thimu oro riu. Alright, ndirenda wikire thiini wa cheza sita kuhitukira star 675 hash uguo niguo guguthie. Alright, ndureke tambe tuhurire mundu umwe haha gitwara gite tiguo onake akorwo na kanyamu kamwe ndeheirwo guest ucio ungi ndira kwamba kwaria na Joithi hore star 675 hash arumirira makinya we haria ucagure option cheza na cheza sita then haria hagi ucagure option 2 cheza na manyari ucokere wikire namba cia kucia munyaka atagate kemwe nginya ithathatu aya ucio ndaro ya thimu no ni tukigeria kumunyita. Alright, gitwero niki maitho maku mahana uguo tene johi otoro sawa leu nekeria na rivoti aya halo aya tuthiite ro wega na badera kumicokera 0723 33 1919 kuuma Mieri wa Njiro Njau kana kau ni jone ga guthoma andu abia niki mataro ya thimu Yes. Good morning. Good morning. Wara waku? Wara feo. We chonjo? Eh. Okay.
aya nä å ndå mwega reke ambe abangwo nä må thoni nä guo tå kä menya nä atä good må ndå gwä two SP engineer wa ngari kå rä a må ndå gå gwä two ngara design mena må ndå gwä two kahå må rä ega alright na njä ra ngå geithä rie må ndå å gwä two family ya mjumbe na and all the Aribera executive demere ngai nä ahotaga mothe Libera executive nä å rona nä nä cio må ndå gwä two gä toero Libera executive nä ithiaga nginya kwanyu Libera executive director mwe anjira kugeithie na akorwo nä å renda kå hå rithio nä rä u gå thiä gå twarwo gä cagi na å coke å takå rä hio reke tå gatå ma kamco kanjä ra å gatwarwo gä cagi na å coki å takå rä ho na nduru nä Libera executive nä tä guo no kanoti I'll just sign a note for you complimentary gå thiä wä chonjo alright nä ndona nä twarä kä rio må ndå å renda kå njä ra rä u rä my sister ta njirikania marä twa maku gä tagwo Perisi Ngonyo Perisi Ngonyo kuma kå ndå gwä tagwo atä kuma kå rä a njikaraga thaa ici kuma Rubeni Rubeni gå ikaire atä a rä u Rubeni nä guo ndakorete hä ndä gå watharä tio nä njenga nä njenga Rubeni marä kazini na njenga kana ta mbarä imwe igå ciria Rubeni kuona må kuru wa Rubeni na må kuru wa njenga koguo njenga nä kuo gwatharä tio nä macokire nä gwakirwo andå nä makire rä ngä alright andå akå rä a kwa må kuru wa njenga nä ndamå geithia må no asanteni sana na nä ndä ka kå må cerera nä harä rå gano ndekire oro akå haya nao andå akå rä a kwa Rubeni må kuru wa Rubeni ndamå geithia må no ngai amå rathime na amwä ke wega andå angä ngwenda kå geithia nä andå a kå rä a gä cagi gä a kä bä line saba he må thuri wä tagwo gä cini endagia nguo kå rä a gä komba kå ndå kå u nä kuo ndamenyire kå hå rä ra biacara må ndå gwä two gä toero kå rä a itå ra rä a kä bä na ngä ario gå ndenda kwamba kå he må ndå pole må ndå gwä two chano gä tanathiä mwena å yå ndenda kå he family ya må ndå gwä two Ngigi chairman Ngigi chairman nä wa harä a Kagambwa Ngigi chairman arä brother ya Wanyoro na nä aracokire arahurũka må ndå gwä two Ngigi chairman må ndå gwä two gä toero acio nä o mabundithirie å horo wä giä hawking without license å cio nä guo wä ra twarutaga å ngä anyitirwo å thiä å thomerwo mashtaka weragwo ona anyitirwo å gä ka hawking without license rä u wä ra å cio nä guo twarutaga kwendia magoti kwendia thuti na nä o manyonirie na at least ngä hota kwä nyitä rä ra na ngä hota kwä rä hä ra school fees ya college na chairman arä må ndå mwega må no arä mwendi andå nä aracokire arahurũka na ndä ramenyithirio nä wa Njururia mena wa Nyoro wa ndä thä na maracemania harä a Accra third floor kuma thinacara na mathiko nä Thursday kå rä a harä a Kagambwa chairman arohurũka å horo nä gå tuä ke guo chairman arä må rata wakwa må no na arä må ndå mwega netagwo Ngigi na nä må ndå wahå ranä te tondå reke ngä kwä ra må ndå gwä two gä toero aimä te ona gå kå gä cagi arä o guo agä å ka ehå ka agäcoka nginya agä tuä ka chairman gå kå wa Kanå no må ndå wahå ranä te we tondå rä rä a twä regaine reke rä a må ico ndamwoni na Kidero mena Kidero ko nä må ndå nä hasla ya biå oimä te harä a ground agagä å ka but unfortunately nä ahurå kire family o ndamahe pole na family ingä ciothe matete andå ao na pole zetu ziwafikie God bless you tå thiä mwena å rä a rä u rä må ndå gwä two Ngonyo rä u nä twä regaine nawe haha å guo Ngonyo waciarä two rä
Ndaciarĩtwo 1995 December. 95 December. Na waciarĩtwo nĩ aciari baba wanyu etagwo? Etagwo Patrick Kamau Mucii. Patrick Kamau Mucii. Mamu wanyu? Lucy Muthoni. Lucy Muthoni. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo Lucy Muthoni rĩ, eho? Mami eho. Wanjĩrĩria aikaraga kũ? Aikaraga kũ. Kũrĩa Ruben? Rĩu Ruben rĩ, Mucii no kuo, Kamau wa Mucii no kuo monanĩire na mamu wanyu? Gũkũ nĩ gũka tũkĩte. Twarĩ gĩcagi. Gĩcagi gwĩtagwo atĩa? Gĩcagi kwa mami gwĩtagwo nĩ Mũrang'a. Na kuo kwa baba nĩ Kanyanya-inĩ Kĩambu. Kanyanya-inĩ. Rĩu rĩ, we baba wanyu ũmwĩrĩga rĩ? Ndimwĩrĩga. Koguo waciarirwo magĩtigana wĩ kanini? Ta ũkũrũ wa mĩaka igana ũguo kana nĩ mĩeri? Ngĩrwo nĩ mami nonga mwaka. Agĩgĩthiĩ magĩgĩtigana na agĩgĩthiĩ na agĩgĩthiĩ biũ. Mũkĩũranwo mami wanyu agĩũka na gũkũ? Okay. Rĩu rĩ, tondũ wakĩrĩ o kanini rĩ, no wacokire gũkwĩra atĩ nĩ kwarĩ baba wanyu etagwo kĩrĩa Kamau Mucii? Nĩ mami ndoririe, tondũ rĩtwa rĩakwa nĩrĩo ndarorire ngĩona ti rĩakwa mami, na aya angĩ sister ciakwa citiĩtwo kwa mami. Ũkĩũria ngonyo ĩno nĩ ĩrĩkũ? Ngĩũria mami. No ndegũgũcokeria rĩa mbere? Nĩanjĩrire. Rĩa mbere? Na rĩa mbere? Kaĩ ũcio anga nĩ mwega. Rĩa mbere maticokagia. Wambaga ũkerwo maũndũ nĩ matatũ. Maũndũ nĩ matatũ ngonyo. Ũtigane na niĩ, ũthame gũkũ, kana gũcabici. No aingĩ rĩu nĩkĩo ndakwĩra, aingĩ matiheaga mũndũ na anja na rĩa mbere. Koguo bĩakũheana na rĩa mbere kwĩra ngonyo atuĩtwo baba, mami wa baba wanyu. Then nĩ ũgĩcoka rĩu nĩ njũĩ nawe nĩ ũgũkũria nake baba ya? Ngĩmũria kũthia. Kĩnjĩra we kuma endio mũgũnda rĩ, agĩthamĩra Laikipia. Ndarĩ matirĩ monana. Matirĩ monana na mamu wanyu? Alright, no nĩ mũkĩrĩ na ciana ingĩ? Mwĩna ciana ingĩ ciĩ thutha cigana? Ũmwe nĩwe wĩ thutha wakwa. Koguo aciarire o kana kangĩ. No nĩ harĩ na ũngĩ warĩ mbere yaku? Koguo hena ĩngĩ arĩ mbere yakwa, no acio matuĩtwo kwa mami. Okay, sawa sawa. Rĩu rĩ, nĩ agĩire na wendo, okay, nĩ oigire no akuonie kwa baba wao kana? Anjĩrĩire ndoĩ, ndangĩririkana. Ndangĩririkana? Okay, mũthima ũguo nĩ wonire nĩ ta kwenda atarenda ngũri kana nĩ ũhoro wa ma ndangĩririkana? Ndangĩririkana tondũ onake nĩendaga wendinde nyone nginya cũcũ. No matiaikaraga gĩcagi? Maikaraga gĩcagi. Rĩu mami mathamĩra, mami acoka na gũkũ rĩ, acoka nĩ akorire anga mũgũnda nĩwendio, agĩthiĩ akĩgũra ũngĩ Laikipia. Rĩu ngĩigua ũrĩa mami anjĩraga. Nĩ kũrĩa rĩu Laikipia mũtoĩ nĩ kũ? Alright. Aya, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ngonyo oimĩte kũrĩa kwa Ruveni, na ethaga baba wao kana mũndũ ũgwĩtwo andũ aya ao amenye we kĩhumo gĩake nĩ kĩrĩkũ. Katuo mũndũ gwĩtwo Ngonyo amenye atĩrĩrĩ, Ngonyo ũyũ wetagwo atuĩtwo rĩ no, ndĩtiguo cũcũ ũyũ no. Haya baba wao ũyũ rĩ no. Na Ngonyo nĩ atũkorete na aka insist arenda we kũmenya, nĩenda kũmenya mbarĩ ĩno ya baba wao, cũcũ wao, angĩkorwo baba wao mũndũ gwĩtwo Patrick Kamau Mucii, na ithuĩ wĩra ũcio nĩguo tũkĩte kũruta, na kũngĩaga wĩra ũcio nĩ tũrehoka mweri ũyũ nĩ gũkorwo ũkĩrĩka, na nĩkĩo twĩna Ngonyo haha tũmwĩtĩte rita rĩa kerĩ. Alright, thank you. Rĩu ndenda we gũkũririkania kĩndũ kĩrĩa gwĩka ũkũhũra *675#, *675#. Oho ũcagũre kĩndũ gĩgwĩtwo
option 1 option 1 ni kuga oe namba ciaku cia munyaka ucoke ni cheza sita wacagura option 1 uthie riu hari hangi ni ukuheo riu ikinya riu ringi hena cheza na manyari ucagure yo ucoke ni ukureherwo option ya gwikira namba ciaku cia munyaka 6 ndwikire cithomboca ni uri ukwenda ucoke wikire gatagati ga 20 bob kinya 1000 bob umanagia na hau we ucoke riu wikire pin yaku maundu maku maikare mechonjo na guthaka tu na uindicate ati ni cheza na manyari I'm giving you 10,000 ndira kuhurira andu thimu twamba twarikia na gonyo riu ri heka undu kangi ungienda kuririkana ungituririkania mababa wanyu ni hari brother yake ungiririkana mami ni anjiraga he brother yake wetagwo mugo na ungi ni ari sister ni nderitwo no ndarikaneirwo riu maitwa macio ni mondirendaga uririkane mugo sister kana mundu ungi ungiririkana baba wa kama wetagwo atia uguka wanyu muciri he undu ungi ungiririkana na moimite wajira moimite itura rietagwo kia wambugu iko kanyenyeine kia wambugu alright na wajirire bisa gutiri asa alright ndugakimake alright twina mundu ugwitwo gonyo na gonyo ne ngumunengera kanya aririe baba wao na aririe itha shosho wao na itona hena mugo tungimuona nake no watuteithie muno githitiguo rira wariria andu acio wikarite raumere ni njitagwo Perisi Gonyo ndaciaritwo na murugu witwo Patrick Muciri na ndiretha baba witũ Patrick Muciri ona shosho witũ mundu gwitwo Gonyo uria nduitwo tiguo na brother yake mugo alright maritwa njitagwo Perisi Gonyo ndiracaria baba na coco niene ni ndaciaritwo ni Patrick Kamau Muciri na ndiramebatara haria hothe muri ona brother ya baba mugo haria hothe uria angikwa ni uratuona ni ndiramebatara alright ni murabatarwo ni mundu gwitwo Gonyo na Gonyo ya Gonyo gwenda uthie mwena uria ungi mwari na nungari ni mukunjeterera ugithitiguo so in case of anything ni ngugweta tutigitie kuraihu niguo koguo we wikare na hau uguo no mwari no nginya turiki horo ucio gitwara ndukahingurire Gonyo okay alright tuthiete oro wega riu ri mundu ugwitwo Hello Joyce. We mwega. Nikwega biũ. Marĩtwa maku mothe wĩtagwo atĩa? Joyce Wanjiko Njoroge. Joyce Wanjiko Njoroge. Ũmũthĩ nĩ wacheza sita? Nĩngũcezete maita kadhaa we. Ndererwo system ĩronania nĩ over 10 times. Nĩngũthaka ngĩte ya njũkĩrire. Kuma rĩrĩa ũkĩrire. Na wa indicate harĩa cheza na manyari tiguo? Riu ndenda gũkũhe good news. Nĩ ũthikĩrĩirie? Nĩ njũĩ riu ri mbeca nĩ wamũkĩra 10,000. Ndakorwo hĩndĩ ndarora ndona ngae na kanyamu gacigana? 10,000. 10,000. Mbeca icio nĩ ciaku ũmũmunye. Wow. We ũrĩa ũkwenda gwĩka kana we nĩ ũrĩ mpoa kana perfect kana oya maretwo performer Nĩ perfect. Perfect. Na nĩ performer Nĩ performer. Aya basi rĩu atũgwĩka rĩ performer nĩ ũkũmũmenyithia? Andũ no manazimo ngĩgũra nĩ uma nazimo. Nĩ ũmũgũrĩra thubu wa ngamĩra akorwo etheri. Alright, na rĩu ndenda wĩke ũguo tondũ mbeca icio nĩ cina mũnyaka mũno ugerie rĩu maita mangĩ maigana ona na no withdraw ĩkagwo hau instant. Wahota gũkorwo we nĩwe ũragwĩra rĩu mbeca iria rĩu icio ingĩ rĩu kĩndũ 100 kana ũguo. Ndetĩke nĩ ciama rĩ. Basi umĩte kũ wĩkũ? Ndĩkite
Ngera. Aya, mumunya mbeca icio nĩ ciaku mũraria nake nĩ Dr. Manyari. Just imagine. Wow. Ndakena nĩ gũkĩra performer waku nĩ mwaria na Manyari. Aya, na ndagakĩrehe ngũri. Aya, rĩu ũcio rĩu nĩ mũndũ wa Cheza Cita. Rĩu atũgwĩka rĩ, gĩtoero meha ciake. Rĩu itho rĩa gĩtoero witũma nĩ toro. Mũndũ akageria kuga atĩ anga nĩkĩ. Rĩtiguo gĩtoero. Aya, na aya mũndũ gwĩtwo Kate aranjũria mahoya macio meko tondũ nake nĩenda gwĩtwo perfect. Mũndũ gwĩtwo nĩ twageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Madam Muthoni wa kũrĩa nĩwe ũkoragwo OCS Gatong'ora. Mũrata witũ. She's tuned. Na Madam DCC ũrĩa witũ. Nake nĩwe athire kũrĩa. Rĩu anjĩra ndĩmũgeithie inyuothe nĩ mwageithio nĩ Madam OCS wa kũrĩa Gatong'ora. Ĩna ĩtagwo o Muthoni tae. Koguo nĩ ũrenda ũrĩthi ũmũcerere. Nake gĩtoero aranjĩra atĩ nĩ egũkorwo ena mũgithi. Mũgithi nice na ndona mena mahũrĩtwo mbica na mũndũ gwĩtwo mũndũ wa Njeni. Etiguo Waithaka wa Njeni. Mekũrĩa kũndũ gwĩtwo Oleteti Gardens. Oleteti Gardens ĩmwe no rĩkũ? Oleteti ĩkũ? Oleteti mũthenya wa rũciũ rĩu gũgakorwo na mũgithi ũtaraheka ũhoro 3rd of September. Na kagethire mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Njeni. Na Waithaka wa Njeni nĩ ngwenda gũkũnja mbica ĩyo mũhũrĩtwo na mũndũ wĩna kĩremba rĩ. Your brother nĩ ũrĩkũ ũcio warĩ na kĩremba? Ũcio warĩ na kĩremba? Kamwana. Na nĩ rĩtwa rĩake biũ? Kamwana. Kamwana ka Njeni ũgeithĩke mũno. Nĩ mũcirika nĩ mũcirika wa gĩthomo kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Evangelist Nũngari. Na nĩ ngarehe gĩtoero tondũ nĩ ngwenda ahoerwo mahoya special. Ahoerwo mahoya special. Acoka erira tũmũikie abatithĩrio o hau swimming pool-inĩ. No rĩu mahĩtia ma gĩtoero no iga atĩrĩrĩ atĩ athiĩ atĩ gũcerehekea kũhonoka ũmũkore ena mzinga. Atĩ oka gũcerehekea kĩ kũhonoka. Alright, rĩu ũhoro wanyu mũrĩega? Tũrĩega. Rĩu rĩ ndamũnyita ũgeni gũkũ kwa njanjo tondũ nĩ ngwendaga twarie maũndũ merĩ na inyuĩ, maũndũ matatũ. Rĩu rĩ nĩ mũĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa mũciĩ? Maitũ wĩ mwega reke ngũgeithie wega na geithia na guoko tondũ ndona nginya wĩna heho mwĩrĩ. Nĩ ita ndaingĩra kũndũ ta gũkũ. Ũyũ akĩrĩ ndagĩtarĩ wa njanjo. Nĩguo nĩguo ndũkĩiguanagĩra kameme. Kũnyita ũgeni ũrenda heho ĩyo ĩthire ũikare wĩ free. Rĩu na ningĩ koragwo heho-inĩ kũrĩa njikaraga. Ndũkamake. Rĩu ũyũ nake etagwo atĩ mwega mũthuri? Nĩ kwega mũno. Etagwo? Njĩtagwo Peter Maina. Wa Mongi. We nĩwe Maina? Nĩ Maina. Maina ũrĩa wĩ ngumo biũ? Wĩ ngumo. Alright, ũhoro waku? Ti mũru. Rĩu rĩ Kamau nĩ mũmũĩ? Kamau nĩ mayanko. Alright. Na rĩu Kamau rĩ brother yake Mũgori akoragwo kũ? Nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire? Mũgo nĩ ahurũkire? Kamau nake? Onake nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire? Rĩu rĩ we wĩ waũ? Niĩ ndĩ wa Grace wa Njirũ Mongi. Wa mũtumia ũyũ? Ndagera mũndũ wĩ kahĩnda ndamakaga. Wĩting'ũri ũguo. Na kahĩga gagetagwo Manyari no gaku. Rĩu rĩ we Kamau nĩ ũmũĩ? Niĩ? Nĩ mũrũ wa maitũ. Nĩ mũnini kana mũkũrũ? Nĩ mũkũrũ. Nĩwe mũkũrũ? Kwa mami. Rĩu Kamau mena mũgono mũkũrũ? No warĩ mũkũrũ? Nĩ Kamau ĩ no agĩciarĩtwo arĩ ithe wa mami tondũ mũgo nĩ agĩkuĩte kabere agĩcoka agĩcokio. Nĩndakena nĩ kũmenya ũhoro ũcio. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Kamau rĩ nĩ ahikanĩtie? Nĩ arĩ na mwana aciarĩte? Nĩ ahikanĩtie gatene na rĩu nĩwe ndĩrahanĩte ta rĩu nĩ ahikanĩtie ũhoro wa tene.
Riu akihikania ri. Mutumia agicoka agigithie. Nĩ gũthiaga ũguo. Riu ona nĩ ũndũ ũrakĩrire. Rĩu ũcio rĩ. Arĩ na ciana cigana cia Kamau. Niĩ rĩu ona ndingĩririkana. Ndũngĩririkana. No karĩa ũngĩririkana nĩ karĩkũ? Ona nginya ona kao ndiraririkana. Ndũngĩririkana. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Kamau matigana rĩ. Okay, mahikania aikaraga kumena mũtumia ũcio. Kĩa Wambogo. Kĩa Wambogo nĩkũ? Ĩrwathia. Marĩa mũragwĩta Kanyinyi tũkĩigua. Kĩa Wambogo. No nĩ kĩa Wambogo. Kĩa Wambogo. Ĩkoragwo kũu nĩkuo kwanyu. Na nokuo gũikaraga? Ona nĩ njikaraga kũu kĩa. No garindehera mũgeni witũ. Niĩ rĩu ndirĩ kĩa Wambogo ndĩ Rwathia. Rwathia. Kĩa Wambogo nĩ nahau rũgongo. Kĩa Wambogo nĩ nahau. Nĩkuo njiarĩtwo. Naigua niĩ ndĩkĩrĩ mwarĩ wa nyina na Kamau. Rĩrĩa tũrũgame oro ũguo tũrũgame. Nĩ ũkire na kanyamũ karĩa gaitũ. Wĩnayo? Maikoroboni ĩrĩa itũ nĩ ũkũnengera mũndũ ũgwĩtwo Gathoni Njenga. Rĩu maitũ kwenda ũrũgame. Rĩu atĩ mũjeci wa njĩra ĩyo ĩtagwo Mr. Maina. Ũkoragĩrwo gũkũ Nairobi kana kũrĩa matũra? Mwena wa Gĩthũrai. Oya maikoroboni. Ngoragĩrwo gũkũ Nairobi mwena wa Gĩthũrai. Ikai rĩu nĩ rĩonania nĩ rĩa Nairobi. Gĩthũrai mũikaire atĩa? Gĩthũrai nĩ kũhoreru. Gwĩ sawa. No tũraruta biacara. No mwĩyũmĩtie. Biũ. Rĩu Gĩthũrai nĩ kuo ndambire gũcukĩra kwa mbere. Nĩ kũndũ kũrathime. Na he cira twĩnaguo wa mwana ororagirwo. Mwana twethaga gũkwara. Korirwo na kũu no Ngai witũ akĩrwo mwega. Kwa harĩa Moonlight. Rĩu rĩ nĩ sawa. Rĩu rĩ ndenda kũnengera rĩu kĩrĩa. Nyina wa andũ. Ta mũnengera maikoroboni. Rĩu ũnjĩrire nĩwe mũkũrũ. Na mamu wanyu. Rĩu rĩ maitũ. Mũndũ gwĩtwo mamu wanyu etagwo atĩa? Perithi Ngonyo. Perithi Ngonyo. All right. Rĩu rĩ nĩ wega kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ program ĩno tũmĩkĩrĩre na nĩ ĩkĩrĩirwo mũno. Nĩ arĩa maramataga ũhoro wĩgiĩ Ũgĩkũyũ na mĩikarĩre yao. Nĩ tondũ ciana ciaku no ũthiĩ hĩndĩ ĩmwe igathiĩ icemanie na ciana cia mũndũ gwĩtwo mũgo wanyu kana mũndũ gwĩtwo Kamau magacoka mahika. Na rĩu twĩ gũkũ Nairobi. Na Nairobi gũkũ maũndũ marathiĩ na ihenya mũno taũni maũndũ marĩtwa marĩa njiguĩte wiki ĩno mamakĩti. Nĩ wamaiguire marĩtwa macio we? Mampo Agampafa nĩ wamaiguire? Rĩu andũ no mathiĩ macemanie na mahikanie ũhoro ũcio thire. Mũcoka mwambĩrĩrie kũracĩria mũndũ wanyu. Na nĩ ũgwati. Githĩ ti ũru? Rĩu rĩ niĩ ndirĩ ũndũ ngwendaga kuuga maũndũ maingĩ ngwendaga kuuga. Mũirĩtu twĩ nake haha rĩ nĩ mũirĩtu mwega na reke tuge nĩ okĩte gũkũ na hena ũndũ arendaga kũmenya. Ta mũũrie etagwo atĩa? Kuhĩrĩria thiĩ rĩu ũka mwena ũyũ. Etagwo atĩa? Ũcio etagwo Ngonyo. Ngonyo ũyũ rĩ nĩ wa Kamau wanyu. Nĩ wa mama wanyu Kamau. Na rĩu nĩwona rangi ũcio nĩ ũrathiĩ kũhanana. Na tondũ arũme nĩ ahiũ rĩ rĩu ta njĩra rĩu nĩ wahikanirie? Na no kwĩna kazini ciaku irio gũkũ ingĩcoka ikorane na Ngonyo. Na nĩ thakame nĩ igucanagia. Ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ waciarana na kazini yaku. It's very wrong. Rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ akirĩte akoiga arenda kũmenya andũ wao. Na arenda kũmenya baba wao. No rĩu maũndũ macio nĩ tũgũcoka tũgĩkĩmwĩre keheri-inĩ ũrĩa gwagĩthire. Nĩ mũndũ wĩna rehe njega tondũ andũ maramira na igokora. Mararĩra na igokora. No ngarike. Ona we tondũ nĩ ndona wĩna hinya nengera Ngonyo ng'ima. Ngonyo. Ngonyo. Rĩu nĩwona ũcio mwĩ nake? Nĩ tata wanyu. Na ũcio nĩ egũkwĩra maũndũ ma baba wanyu mothe ũrĩa gwathire. Na rĩu at least wĩna tata wanyu. Mwana ndarĩ ũndũ ũngĩ arendaga rĩrĩ kũmenya andũ ao. Ngonyo. Rĩu ũkuga atĩa? No njugire na wega. Na wendaga kũmenya andũ anyu? Ndendaga kũmenya andũ aitũ. Mwena cũcũ witũ. Cũcũ arĩ o? Cũcũ nĩ akuire. Ona Patrick Kamau nĩ akuire. Na ndikwendaga tuge thaa ici no nĩ wakiuga no wega.
no rĩu rĩ nĩ kuonio nĩ ũĩ nginya kũrĩa rĩu athikirwo kũ Kamau athikirwo kũ Thikire Nyanyuki. na nĩ mũĩ nĩ kũ rĩu ũyũ no ahote athiĩ one mbĩrĩra wa baba aigĩrĩre mahũa ũhoro ũcio wĩke atĩa amenye rĩu nĩ abunga chapter ĩyo no nĩ egũkorwo aho na ngoro katiguo mũjeci ĩni rĩu mũndũ gwĩtwo Ngonyo we ndũkamake maũndũ nĩ ma Ngai no rĩu andũ acio nĩ andũ anyu piũ katiguo tata ĩni rĩu at least wĩna cousin garũrũka mwena ũyũ Ngonyo geithia mũndũ ũyũ ĩyo akĩrĩ cousin yaku ta mwĩrĩ wĩtagwo atĩa cousin Nyitagwo Maina. Maina Ngonyo nĩ cousin yaku mũndũ ũrĩa ugaga atĩ ndũrĩ cousin ya ici githĩ tiguo rĩu ithuĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega na tata ngwĩre nĩ wĩkĩte wega na yo gũikara rĩu nona mĩaka ĩrĩa ũikare wakĩongererwo ĩngĩ bonga point nĩ tondũ wa gũka kũrũgamĩrĩra Kamau wanyu rĩu ũgũika atĩ ũkwenda igana njĩra Igana gũthiĩ na kũu igũrũ. no guo iga ta makani guo gũgũthiĩ na ũrĩikaraga ũguo tekũrwara na gũtirĩ kĩndũ ũtarĩrĩaga wacemania nginya na reri hakwa maguta no ũmĩtanuke kawaya ga thaburia kangĩ karangwo wega no ũhũtũke nako nĩ tondũ nĩ weka ũndũ mwega Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkumĩra hau gũka mco gaitũ mũndũ gwĩtwo mũjeci wa kũrĩa Gĩthũrai nĩguo kũhingũra mũrango hau tiga gũtiga yua cousin mũnyita guoko ũcio nĩ cousin yaku na rĩu ũkĩmuonia Gĩthũrai umuonia andũ acio angĩ mũcoke mũmuonia andũ acio angĩ family nenehe kana tiguo andũ marĩa ingĩ nĩ wega we nayo ũngĩthiĩ kwa Ruben ndũngĩhũrwo nĩ mũndũ tondũ wĩna cousin yaku alright Ngai amũrathime na mwĩke wega team Janjo tũcemanie